Nĩ arĩmi a matumbĩ kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa rĩu marathiĩ mabengi-inĩ ngoro ciao igĩtumatumaga nĩ kũmenya kaunti ciao nĩ nditanditũ. Gĩtũmi gĩa gĩkeno kĩa arĩmi aya nĩ baida ĩrĩa marona kuma ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ cia matumbĩ rungu rwa tabarĩra ya Wezesha Kirinyaga, mũbango ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti nĩguo kũhũra arĩmi a Kĩrĩnyaga njeki. Twĩna 32 groups across the county. O grupu o grupu ĩhetwo ngũkũ 1250 ma 50. Tugacoka tukamahe makĩra nyũmba ya ngũkũ na tukama train na tukamahe irio cia ngũkũ mĩeri 6. Rĩciria rĩa kwambĩrĩria tabarĩra ĩno rĩaciarirwo rĩrĩa gwatuĩkire atĩ kũrĩ na matumbĩ mararehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja wa bũrũri nĩguo kũhũnia thoko ya Kenya, na rĩu mũbango ũyũ ũthugundĩtwo kwendagia matumbĩ 1 million o mweri thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩrĩirie project ĩno rĩrĩa twaiguire atĩ Kenya nĩ ĩra import matumbĩ 10 million o mweri. Ngiuga nĩ tũkwambĩrĩria project ya 1 million eggs, 1 million o mweri. Na nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno ndĩnabacana, thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie kĩganda kĩrĩa gĩthĩaga irio cia ngũkũ na gũcihe ikundi ici hatarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Itĩna-inĩ rĩa mbere, tũcui 40,000 twagayanirio gatagatĩ ka ikundi 32 cia arĩmi, na itĩna-inĩ rĩa kerĩ, thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩratanya kũheana tũcui 50,000. Na rĩu tũrenda kũheana ingĩ hakuhĩ 50,000. Koguo no tũrathiĩ na mbere tũkĩongagĩrĩra, tũgĩcoka after that, after another 5 or 6 months, tukongerera another 50 nginya rĩrĩa tũgakinyia 3 million, matumbĩ 3 million. Rĩu amemba ikundi ici nĩ monanĩtie mwĩhoko wao tabarĩra-inĩ ĩno ĩrĩa maganĩte ta gĩtugĩ kĩa mwĩhoko wa rũciũ rwao. No rĩu ibinda rĩrĩ Ngai nĩ atũtethetie, rĩu matumbĩ nĩ tũrona megũtũ boost, nĩ tũkũbota ona gũteithia ciana iria twĩ nacio. Ngatho iria tũcoketie, tondũ tũrekarĩte gũte mũndũ ũngĩ twĩciria no ngavana na aratwĩciririe, twĩna ngatho cia mwanya. Ngai aromũrathima pamwe na nyũmba yake. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, ngavana wa igũrũ na arĩmi aya matinaga kanyamũ ga gwĩcokeria ngatho nako. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.